Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya rũma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Yeye ni baba yangu, yeye ni baba. Tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindaramamashikaramakuyantoromomosia ribashikaramakuyanteramemosia rabi tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Toro ũcio mũriganĩtie Ramasese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elija Mũtisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ wĩ mũtheru, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Gĩkĩ nĩ gĩkeno kumana na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gũtũhe ihinda rĩrĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ruo rwa ngoro rũthengie thĩinĩ wa andũ aku, meciria mathũku mathengie thĩinĩ witũ, nĩgetha tũhote kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũhote kwaria mũgambo waku nĩgetha ũgũtĩithie na ũkũgocithie. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, Jehova nĩwe twehokera wĩra ũyũ, nĩwe twehokera ũtungata ũyũ. Ti itherũ nĩwe ũtũnengerete wĩra, no nĩ tũgũcokeirie tũgakwĩhokera, nĩgetha ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtugi waku, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Wĩtĩkĩre gũtungata hamwe na ithuĩ. Wĩtĩkĩre kũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thugundo nĩ nyingĩ iria ithugundĩtwo kuma nyũmba-inĩ iria nene cia mohoro na iria nyinyi. No tondũ we wĩ Ngai, we nĩwe mũthamaki wa athamaki, mĩario nĩ mĩingĩ ĩkwario na nĩ mĩingĩ ĩkugwo, no nĩwe twambararia, nĩwe twagoca. Nĩwe twanenehia. No mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, yothe nĩ ndamĩbangũra. Nĩ twabangũra mĩbango yothe mĩũru ya kuma kusimu. Mbara ciothe Ngai nĩ ũrũĩte na ũkanina. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nyũmba ciothe iharĩrĩirio na ikagĩo na cikaro nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kĩoroteke. Mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru. Rũĩrĩra athuri aya na atumia, ona anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ona arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũhotani, tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa ma ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũracukĩrwo kwaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme, na tũtiĩtigithĩria, tũtiĩtigithĩria, ndietigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa thakame. Ti itherũ ĩno nĩ ĩkĩrĩte ya ndirahũgĩ, ĩno nĩ ĩkĩrĩte ya ng'ondu Ngai, ĩno nĩ ĩkĩrĩte ya thenge, ĩno nĩ ĩkĩrĩte ya ndegwa, ĩno nĩyo thakame ĩrĩa tũkwambararia, thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩ hinya mũingĩ, thakame ĩthembagia na ĩgatheria, nĩyo yaririo nĩ igũrũ rĩerũ, na nĩyo yagwetirwo matu-inĩ, atĩ thakame ya gatũrũme nĩyo ĩrĩtoragia ndamathia, ndamathia ĩrĩa ĩ mũhuro wa riũa, ĩrĩa yarahũkĩire wĩra wa Ngai, twamĩtomithia na thakame ya gatũrũme, twamĩhotithia kũrĩ thakame ya gatũrũme, twatharia mĩbango yayo na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria, na ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame, na tũtitiga kuga atĩ nĩ ĩkĩrĩte ya mbũri na ya ng'ombe. Tatha wa mbũri ndũngĩohorana, thakame ya mbũri ndĩngĩohorana, thakame ya ndegwa ndĩngĩohorana, no thakame ya gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, gatũrũme karĩ hinya na karĩ ũhoti, ĩno nĩyohoranaga na ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ roho mũru. Nĩkĩo twambararia thakame ya gatũrũme gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na twoiga thakame ĩno nĩ ĩrĩ hinya na ũhoti, thakame ĩno tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wayo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ hinya, twoiga we Ngai wĩ mwĩhokeku, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ waku, aya megũtungata na megũtungataga, na arĩa marĩtungata, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe ũũgĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe gĩkeno kĩohonokio kĩrĩa kiumaga mũtharaba-inĩ. Ndamahitha ũtugi-inĩ waku, ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku, ndetĩkia wĩ Ngai nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmamenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Lucy na arĩa angĩ othe maratungata rungu rwake, ndamahitha moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe matungataga. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ caitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wamo na marĩa mangĩ megũka. Nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na ithuĩ nĩ tũgũkwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Ngai we ũheanaga thayũ nĩ ndakwambararia. Ngai we ũheanaga gĩkeno gĩa kuma matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria. Nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, no ndahoya tu kũiguĩrĩrwo tha na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Athuri aya twĩ nao kĩgongona-inĩ, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ti atheru na ti agĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ti atheru na ti agĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma. No tũnyitanĩte nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku. Twahoya ũtũiguĩrĩre tha na ũtũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ maritũ, nĩ kũrĩ andũ magereire thĩinĩ wa rejection, kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ ma frustration, no maũndũ maya mothe mahũaga na magathenga twanyitana moko na tũkoiga wĩ Ngai. O ruo rũrĩa mũndũ agereire thĩinĩ waruo, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩna ũrĩa mũndũ agereire thĩinĩ waguo, Jehova mũthamaki wa thamaki, hũmũra andũ aku nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe wĩra-inĩ ũyũ mũrĩithi mwega, ndahoya ũtwarane hamwe naniĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai, nĩ njũĩ maitho-inĩ maku ndĩ kĩndũ kĩ magigi. Ndahoya andũ aya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani, na kĩgongona gĩkĩaria, gĩtikarore ũhũthũ witũ, gĩtikarore wonje witũ, gĩtwarĩrĩrie tu nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Na ithuĩ tũgĩe na ũira atĩ tiga nĩ thakame ya gatũrũme tũtingĩhotanĩirwo mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Tũgĩe na ũira atĩ tiga nĩ kuohorwo nĩ thakame ya gatũrũme, Jehova ona tũtingĩhota kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa ũthurĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkamaamũra nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wagĩtinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ na niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na kũrĩa ndatinda kuma na thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera ngoro ĩno yakwa, meciria makwa, na ngakenera Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. We nawe watinda atĩa? Mwathani akũrathime mũno na agwĩke wega, ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũrĩ o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matũũra matiganĩte, mabũrũri ma na nja ma state matiganĩte, Ngai amũrathime na amwĩke wega. O harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, kana ũrĩ o harĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, we nĩwe Ngai athurĩte, we nĩwe Ngai amũrĩte, na we nĩwe Ngai arenda ũigue mũgambo wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, na tũgagĩkena mũno nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ũũgĩ na gũtũhe ũmenyo. Na ira nĩ tũrahutirie hanini mũno ũhoro wa ngoma thũku, ngoma o yothe thũku, na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ngoma o yothe thũku. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai aratũmire tũhutahutie, nĩ tondũ tũrerirwo Babuloni nĩ rĩgũu na rĩgatuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Gĩikaro kĩa ndaimono kĩmenyekaga atĩa? Ira tũrahutirie hanini ũhoro wa ndaimono thũku. Gĩikaro kĩa ndaimono kĩmenyekaga atĩa? He hĩndĩ Paulo arĩirie kanitha wa Agalatia, na nĩ tũkũrora reference ĩyo Agalatia 3, na mũngĩhumbũria mbere mũnjĩre harĩa ĩrĩ. Yes, nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩ reference ĩngĩ. Galatia ĩ kwa andũ a Ngai mũtindirikanie. Kaita itekire atĩa nani kaita kũrire kama ĩno. Ũkahaha Galatia nĩwe tũretha. Ũthiĩte kũ? Agalatia nĩguo tũgwethete. Twĩna ndungata ici cia Ngai. Hallelujah. Tacoka na haha thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 o kamũraini kau ga kerĩ. Ta reke ngũcokerere. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno, akiuga atĩrĩ, nĩ igũu. Babuloni, itũũra rĩrĩa inene-rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Ndĩrenda tũrore gĩikaro kĩa ndaimono, na tũkĩrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3, kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Babuloni ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩrarĩrio na ĩkorwo nĩ igũu? Babuloni nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩ igũrũ, na ndakwĩrire Babuloni nĩ kuga gũtũgĩrio, kĩndũ gĩothe gĩtũgĩrĩtio, na kĩndũ gĩothe kĩohaga andũ meciria magĩciria ũhoro wakĩo, kĩndũ gĩothe kĩnyitaga andũ mĩgwate na andũ magakorwo mareciria ũhoro wa kĩndũ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũguo Babuloni nĩ kĩndũ gĩothe gĩtũgĩru, na nĩrĩo rĩrerwo ariũ na arĩ ithe witũ atĩ itũũra rĩu nĩ igũu na rĩgatuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Ta reke tũrore thĩinĩ wa Agalatia. Agalatia rĩ marĩa, Bwana asifiwe sana. Agalatia marĩa, Agalatia marĩ makanitha, arĩ kanitha ũmwe wa ũrĩa Paulo atungataga. Tacoka thĩinĩ wa Agalatia 1 tũthome kamũraini kemwe nĩgetha ũnyite Agalatia nĩkĩ, nĩgetha muone Babuloni kũrĩa ĩgwĩrĩire. Nĩ niĩ Paulo mũtũmwo, na rĩrĩ ndirĩ mũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ andũ. Ũthikĩrĩrie mũno. Kana na njĩra ya mũndũ, tiga gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Jesu Kristo o na Ngai Ithe witũ, ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ waigua? Ta thikĩrĩria ũigue laini ya kerĩ, na ciandĩkwo ciothe ũguo ndĩrathoma. Niĩ rĩ, ona ariũ a Ithe witũ othe arĩa tũrĩ nao, nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya inyuĩ makanitha ma Galatia. Nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya inyuĩ makanitha ma Galatia. Mwathani arogocwo. Marũa maroiga atĩa? Marũa nĩ njũĩ mwanandĩkanĩra, na nĩ njũĩ mwanekora rĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo mũkĩandĩkanĩra tũmarũa, na hau nĩ mũkũndeithia ariũ na arĩ ithe witũ ma tũ boyfriend na tũ girlfriend. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩreyandĩka kĩrĩa ndiramenya nĩkĩ. Na mũgacoka mũgakorwo nĩ mwandĩkanĩra marũa. Thengiũ nĩ mũkũnjĩrĩte kũrĩa ĩrĩ, 1324 Njoki Rahab Irene, God bless you. Nĩ mwanandĩkanĩra tũmarũa, na ndimenyaga tũmarũa twa tene ũrĩa twandĩkaga, ndiũĩ rĩtwa dearest karĩ rĩoimaga kũ. Dearest karĩ Sarah Wanja, na ndagĩkũhũthĩra ndũgakĩage kũhũrwo mwarĩ wa ithe witũ ĩ, tondũ rĩu kwĩna thĩna wagweta mũndũ mũno ũkamũrĩkwo nake. Dearest karĩ Njoki Rahab, wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno ta mũthanga wa iria-inĩ, wa kerĩ ta mũthanga wa iria-inĩ kana kĩ, hena kaũndũ kangĩ mwandĩkaga, igua ũhoro wakwa, nĩ ngwendete wendo wa gĩthigithanio, na ũrĩa ũĩ gĩthũngũ akandĩka hau, when I saw you my heart faragasa. Macio nĩ marũa marĩa twandĩkaga tũrĩ anake na airĩtu. Mũtikanjĩre mũtigereire hau, nĩ njũĩ nĩ mũgereire hau. Na ndĩrona ĩkĩ ndĩkarehe thĩna. Mwathani arogocwo intaneti ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ wĩkorete hatĩka-inĩ ĩyo ya marũa, na nĩ njũĩ nĩ wĩkorete wandĩki-inĩ wa marũa. Na tũrũa tũu twandĩkagwo either tũtũmwo na posta kana ũnengere mũndũ ũrĩa ũĩ, na ndũĩ kana nĩ egũthomera njĩra. Ti ta rĩu maũndũ mahũthire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ũgagĩthiĩ ũgakĩandĩkĩra, reke hũthĩre Njoki Rahab tondũ no mũndũ wĩna gĩtĩo gĩake. Kũrĩ Njoki Rahab, nĩ ngwendete na wendo wa gĩthigithanio, na thutha wa ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ, igua ũhoro wakwa. Marũa macio to inyuĩ mwakĩandĩkaga. Ndĩrakũhe sample ya marũa maya tũigue ma Paũlũ marĩ kĩ, marĩa andĩkĩire kanitha wa Galatia na wandĩkĩirwo nĩkĩ. Ta thikĩrĩria raini ya gatatũ. Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai Ithe witũ ona Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie. Mwathani arogocwo mũno. Nĩgetha eke atĩa? Atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ, o ta ũrĩa Ngai o we Ithe witũ endete, nake arokumagio nginya tene na tene. Ta tiga gũthoma hau kĩanda, tondũ wathoma hau kĩanda nĩ tũgũte raini na nĩ tũgũte kĩrĩa, no tareke tũthiĩ mũgendi wa gatandatũ. Nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua. Bwana asifiwe sana. Ndiraigua? Rĩu ndĩ Galatia ĩmwe. Ndĩ Galatia ĩmwe, njokire Galatia ĩmwe. Ndiũĩ kana andũ aya nĩ manyita. Bwana asifiwe sana. Ndĩ Galatia ĩmwe. Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai Ithe witũ ona Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ. Mwathani arogocwo, o ta ũrĩa Ngai o we Ithe witũ endete. Ta thikĩrĩria raini ya gatano. Nake arokumagio nginya tene na tene. Ameni. Ndoiga atĩrĩrĩ, thome mũgendi wa gatandatũ, no ndikwenda gũkĩria hau tondũ hena ũrutani waho ũrĩa thĩinĩ wa reference ĩno, wa thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũrĩ rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũgũcoka ho hĩndĩ yaho, no nĩ tũkũhĩtũkia mũgendi wa gatandatũ. Nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo, na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo, mũkagarũrũka ũhoro mwega. Mũkagarũrũka ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ. Ndehera hau rĩu, rĩu twĩ thĩinĩ wa Agalatia ithatũ. Ngwendaga gũkuonia Agalatia yumĩte ha, na ngwendaga gũkwĩra ũrĩa Agalatia ĩroiga. Githĩ ndwakĩnyita mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na Ngai witũ amũrathime. Rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia ithatũ rĩ, nĩ waigua ũrĩa ibuku rĩa Galatia rĩambĩrĩrio. Nĩ waigua ũrĩa Paũlũ andĩka marũa thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Galatia, atĩ nĩ ndamwandĩkĩra marũa maya, mũrogĩa na thayũ, mũrogĩa na wega wa Ngai. No nĩ ngũcaya nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua. Nĩ ngũcaya nĩ tondũ wa ũrĩa mũroima wega-inĩ wa Ngai narua. Paũlũ ndamatigithĩirie. Paũlũ ndatigithĩirie kanitha wa Galatia tondũ warĩ kanitha ũmwe wa marĩa marĩ manene. Warĩ kanitha ũmwe wa marĩa mambararĩtio igũrũ mũno na monekaga matariĩ ta Babuloni. Monekaga matariĩ ta kĩndũ gĩtũgĩru. Monekaga matariĩ ta kĩndũ kĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Monekaga mahana Theophilus ũguo yonekaga. Theophilus nĩ itũũra itũgĩru. Nĩ itũũra rĩ igũrũ mũno. No nĩ kũrĩ na njũhĩga ciendaga kũbacania itũũra rĩrĩ Babuloni ĩno. Ũingĩre raini ya gatandatũ. Mũranyitana ndagĩka nyinyi, mũgatigana ndagĩka nyinyi. Mũratuĩkana o narua. Haha naho thĩinĩ wa Agalatia ithatũ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritu, kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ mwonithirio wega wa Jesu Kristo e mwambe mũtĩ igũrũ. Ngwenda mũmenyithie andũ aya ũndũ ũyũ ũmwe, mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Iwe Mũgalatia ũyũ rĩ, iwe Mũtheofilo ũyũ rĩ, waiguire ũhoro ũgĩtĩkia ũkĩheo roho mũtheru, kana nĩ atĩa wekire? Nĩgetha ũheo roho mũtheru wa Ngai rĩ, roho wa gũkũrana wega na ũru rĩ, roho wa gũkũrana ũgĩikio irima na ũgĩikio dustbin-inĩ rĩ, roho ũcio waheirwo atĩa? Roho ũrĩa wĩnaguo nĩ wa mũthemba ũrĩkũ we Mũbabuloni ũyũ? Roho ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩkũ we Mũtheophilus ũyũ? Mwathani arogocwo. We Mũtheophilus ũyũ mũritu, we Mũgalatia ũyũ mũritu, we Mũbabuloni ũyũ mũritu, kaĩ mũrogetwo nũ? Rĩrĩ nĩ itũũra itũũgĩru rĩa Galatia. Ũyũ nĩ kanitha mũtheru mũno na kanitha mũnene mũno wa Galatia. Paulo akĩũrũthĩrĩria akĩigua kĩeha, akĩmenya nĩ ekũwandĩkĩra marũa, na ũngĩthoma marũa maya ma Galatia nĩ kũmaka ũngĩmaka, tondũ kanitha ũyũ warĩ tofauti na makanitha marĩa mangĩ. Nĩ harĩ kanitha wa Korinitho, nĩ harĩ kanitha wa Makedonia, na nĩ harĩ kanitha wa Galatia, na kanitha wa Aefeso ũrĩa Johana mwendwa akuĩrĩire, na nĩguo arũgamire wĩ wa mũico kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na agĩkuĩra kũu thĩinĩ wa Aefeso, akuire akĩraga andũ endanai, endanai andũ a Ngai, tondũ wendo nĩ wagĩte. Kĩrĩa kĩarĩ kuo Aefeso nĩ njambanio na rũthũro na rũmena, na athuri arĩa mamũrutĩte makamũtwara kũrĩa gĩthima-inĩ kĩa Patimo, othe marĩ kĩgongona-inĩ kĩu kĩa Aefeso. Anyitĩrĩirwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ e mũthuri mũkũrũ, aririe o ũhoro wa wendo, akĩaria ũhoro wa wendani, tondũ wendo ndwĩgunaga guo mwene. Nĩguo tũrarĩirio nĩ kanitha wa Akorinitho ira, Akorinitho wa mbere, Bwana asifiwe sana, 13 kwambĩrĩria mwe nginya kũrĩkia. Mwathani arogocwo. Babuloni nĩ itũũra itũũgĩru, no rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Magongona marĩa marathondekwo Babuloni nĩ gĩtumĩro kĩa ndaimono. Maũruga marĩa maretanĩrwo Babuloni nĩ gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ igũu, Babuloni nĩ igũu. Na ngwĩraga tiga tũkoragwo tũthomete nawe ibuku tũkamenya tũkinyĩtie hana, kũngĩtuĩkaga nĩ ndema no bishofu enacio. Nĩ ũiru. Gũtuĩkaga nĩ ũiru, no ti ũiru. Haleluya. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩyo 18, tũcoke hanini no tũtikahumbĩre Agalatia. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno akiuga atĩrĩ, nĩ igũuni Babuloni, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Inyuĩ Agalatia aya aritu, mũtuĩte kĩgongona kĩa Galatia gĩtumĩro kĩa ndaimono, mũtuĩte kĩgongona gĩa Theophilus gĩa kũrutagĩrwo magongona ma ndũrĩrĩ. Mũtirakũrana andũ aitũ magongona ma ndũrĩrĩ na magongona ma kĩroho. Kaĩ mũrogetwo nũ? Mũtirakũrana magongona ma dunia na magongona ma kanitha. Kaĩ mũrogetwo nũ? Kagĩikaro gĩkĩ gĩtũgĩru gĩtarĩ kĩamũre, tarĩ gĩa kũrĩrwo nyama cia mĩthemba yothe, tarĩ gĩa kũnyuĩrwo ndibei ya mĩthemba yothe. Githĩ ũyũ ti Ngai ũrĩa warĩ na Belisazaru akĩandĩka rũthingo-inĩ mene mene tekelo ufasini, ũthamaki nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Nĩ ndaikarĩte o haha ngĩmwĩra ũtungata nĩ wacenjia, na mũmenyerere mũno, ũtungata nĩ wacenjia, nĩ wacenjia. Bwana asifiwe. Igũrũ rĩa njĩra ũtungata nĩ wacenjia. Nĩ maita maya merĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritu, kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo e mwambe mũtĩ igũrũ. Ngwenda mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe, atĩrĩ Mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia? Roho ũrĩa wĩ naguo nĩ wa gwathwo, kana no ũrutĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũkawĩtĩkia? Jesu witũ erirwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelizebuli. Akĩra Afarisai na andĩki marũa, ariũ na ithe witũ, ĩĩ ona kũngĩtuĩka nyingataga ndaimono na hinya wa Beelizebuli rĩ, kaĩ ariũ anyu macingataga na hinya wao? Bwana asifiwe sana. Umuthi hũrĩirwo thimũ nĩ mũthuri ũmwe arĩrĩte mũno. Anjĩra, Bishop, Ngai akũrathime. Kana gakwa nĩ kaiguire, kana gakwa nĩ kahotire kwaria. Ndarigwo rĩu ũcio no Mwathani arogocwo. Twethaga mbeca cia gũtwara kana thibitarĩ nĩ ũndũ wa speech na nĩ ũndũ wa kwaga kũigua. Na ciarĩ, akĩnjĩra ciarĩ mbeca nyingĩ mũno, ciarĩ 45,000. Agĩũka akaĩte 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 akaĩte, ngĩmũria 45,000 ti nyingĩ harĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. No mwana ũcio ndarĩ operation egwĩkwo, mwana ũcio ndarĩ handũ ekũhutio. Rehe mbica yake, ngĩigĩrĩra mbica guoko, mwana ũcio nĩ mũhonu. Ekũnjĩraga ũmũthĩ we form 1, na ate athire thukuru kũmũtwarĩra tũnyamũ twa matũ, akĩrwo nĩ mwarimũ, ĩhĩ gũkũ gũtirĩ mwana ũtaiguaga, tondũ twahoire eka 80, gũkũ gũtirĩ mwana gĩtaigua, nĩ ũrĩkũ ũroiga? Agĩta mũirĩtu ũcio, ng'ania, ĩ ũka. Ithe ambĩrĩirie kũrĩra. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwambĩrĩirio na roho, no mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Kĩgongona kĩa Ngai ti gĩtumĩro kĩa magongona matoĩkaine. Kĩgongona kĩa Ngai ti kĩa maruga ma kũinĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ũigue na ũnyite. Na tondũ tũkenagio nĩ kĩro ta nyoni nĩ thĩna waku. Gũtiramakania maũndũ marĩa ũkũbandĩkwo, gũtiramakania maũndũ marĩa ingĩbandĩkwo, nĩgetha ũgerie gũtigithũkanio nani, na niĩ ngerie gũtigithũkanio nawe. No Babuloni nĩ kĩndũ gĩtũgĩru. Babuloni nĩ kĩndũ gĩtũgĩru. Babuloni nĩ kĩndũ gĩtũgĩru. Agalatia nĩ kanitha mũtũgĩru. Paulo akĩũrũthĩrĩria ũguo, ona ageria kũmahe advice, arĩa marĩ rungu rwake matiaiguaga. Ũngĩona akĩmaruma, harĩ mbara, nĩ mbara yarĩ ho, yarĩ mbara nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho warĩ ho, roho warĩ mũru mũno. Atĩ mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho ĩ, Mwathani arogocwo, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Wĩ roho ũrĩa wĩ naguo nĩ wa watho ĩ, nĩ wa gwĩtigĩra mũndũ ĩ, kana nĩ kũigua kiugo gĩkĩ na kũgĩtĩkia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩu nĩ ihinda rĩaku ũmenye. Wenda gũkenia mũndũ, kenia mũndũ. Wenda gũkenia Ngai, kenia Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue. Githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ? Ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ? Kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai ũĩwo kuma kĩambĩrĩria nĩ gĩkũgarũrũka. Babuloni yamũrĩirwo Ngai ũĩwo kuma kĩambĩrĩria nĩ gĩkũgarũrũka. Niĩ ndingĩgarũra kĩgongona kĩa Ngai. Ũrĩa ndoigire nĩ ĩĩ nĩ ĩĩ, harĩa ndoigire nĩ ca nĩ ca. Ndoiga ndigwĩtĩkĩria maruga matagĩrĩire, ndigwĩtĩkĩria. Na he andũ hakinyaga ũkoiga for your own risk. Bwana asifiwe sana. Ndoiga ndigwĩtĩkĩria magongona ma pre-wedding, ndigwĩtĩkĩria. Ndoiga ndigwĩtĩkĩria magongona atĩ nĩgetha ngenie andũ. Oh, niĩ ndirĩ haha ngũkenie, ona mũngĩthiĩ inyuothe. Kwĩ Ngai ũrĩa wĩtanaga, niĩ ti niĩ njokanagĩrĩria andũ, nĩ Ngai. Niĩ ti niĩ njĩraga andũ ũkai mũingĩre kanitha ũyũ, nĩ Ngai wĩtanaga. Nĩ Ngai ũkũheaga andũ a gũtungata. Na ithuĩ tũtige gũikara tũrĩ aritu agaratia aya. Bwana asifiwe sana. Jesu onerwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Onerwo nĩ araranĩria na mũtumia mũmaraya. Maraya matiatigirwo ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo. Marĩ a mbere kuoya maguta na kũhaka mwathani. Marĩ a mbere gwĩtwo kũrĩa gĩthima-inĩ gĩa Samaria. Na kwanja mũmaraya arĩ na rũgano ũcio Mũsamaria. We ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Jakubu ũrĩa watũheire gĩthima gĩkĩ. Mũtumia ũngĩramenya nũ ũrakũhoya maĩ ma kũnyua, ũngĩmũhe ũtarĩ na rũgano, tondũ ũyũ nĩ wakũhe maĩ ũtũre ũnyotokete tene na tene. Ai haya athuri na wa thikũ ici, ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Jakubu. Akĩmũria nĩ ũrĩ mũthuri? Ndiũĩ ta mũthuri guo. Aca ndirĩ. Nĩ woiga wega. Bata nĩ kwaria ma, nĩ woiga wega. Tondũ ona arĩa wĩnao atano ti aku. Hĩ, ũkani muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga. Ũhonokio ũgakinyĩrĩra mũndũ. Ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. No tiga gũikara wĩ mũritu mũgalatia ũyũ. Tiga gũikara wĩ mũritu mũbabuloni ũyũ. Tiga kũreka kĩgongona kĩa Ngai gĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Na reke ngwĩre, mũhandĩre wa kĩgongona nĩ ũnditamainaga mũno. Na mwambĩrĩria wa wĩra, wambĩrĩria wa wĩra wothe nĩ ũnditamainaga mũno. Nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wa Babuloni. Na ũririkane Babuloni kwarĩ mũthamaki warĩ kuo ũtendaga itherũ. Watahaga agataha nginya andũ a Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Watahaga agataha andũ a Ngai. Na matũrire kũu Babuloni ĩno mĩaka mĩrongo ũrathi-inĩ wa Jeremia. Na hakoimĩra mũndũ ũngĩ na nĩ mũrata wanyu, nĩ njũĩ nĩ mũmwendete mũndũ ũcio. Akĩrerirwo nĩ Godchild atĩ arengeire andũ a Babuloni mĩaka 68. Wakapewa discount. Kaũndũ kau kangenirie mũno. Ndiamenyete nĩ discount maheirwo. Makĩrwo ai mĩaka ĩrĩ nĩ mũkuohorwo. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa mũrenda gĩa kũmũhũthĩria wĩra. Na no nginya mũrĩithi ambe agũthwo mũtwe nĩgetha ng'ondu ihurunjũke. Thikũ ici tũtigũthagwo mĩtwe na maũndũ mangĩ. Tũgũthagwo mĩtwe na inyuĩ atumia aya. Tũgũthagwo mĩtwe na airĩtu anyu. Tũgũthagwo mĩtwe na atumia ene. Ugai ameni. Wĩ mũtumia mũtungatĩri ũgũthagwo mĩtwe na anake. Ũgũthagwo mĩtwe na arũme. Ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩgũthwo nakĩo. Bwana asifiwe sana. Rĩu icio ti tũũndũ tũrĩa tũmakagia gĩthire wa nding'ũri. Tũu ti tũũndũ tũrĩa tonyinainagia. Ĩ yakwa ĩkoragwo arĩ ĩ, na ca yakwa ĩkoragwo arĩ ca. Babuloni nĩ itũũra itũũgĩru. Babuloni nĩ itũũra rĩna hinya. No nĩ igũu. Ũkũnyitĩrĩra Babuloni ĩkĩruga maruga marĩa matagĩrĩire. Ũkũrũgamĩrĩra Babuloni ĩkĩingĩra magongona-inĩ marĩa matagĩrĩire. Ta njĩra atĩrĩrĩ, waheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia? Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Na sana sana nyendaga gũkorwo ngĩarĩria Theophilus tondũ kũu nĩkuo itangĩhũrwo mũno. Watuĩka ndatua kũrumio numagio ĩ, we ndũĩ we. Nĩkĩo ũrona ngĩhutia Theophilus. Githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ? Ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ? Mwathani arogocwo. Tũcokere hau. Anga mwananyamario na maũndũ maingĩ ũũ? Hallelujah. Anga nĩ mũkũnyamario na maũndũ maingĩ ũũ? Anga nĩ mũgũthumbũrwo nĩ maũndũ maingĩ ũũ? We Mũgalatia ũyũ, nĩ thĩna waku. Ndikwenda ũrite ira tũrerirwo tũtige wana nĩ Akorinitho. Na korwo ta rĩu nĩ kĩũndũ kĩroimire hatarĩ maandĩko ingĩhũrĩtwo ngarora na hamwe. Bishop thikũ ici nĩ araruma andũ. Rĩu ningĩ haha nĩ twerwo githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ? Kana yaku ĩroiga atĩa? Cianyu ĩroiga atĩa? Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Ta njĩra yaku ĩroiga atĩa? Ndigakorwo nĩ yakwa ĩroiga ũrĩa ndĩrenda. Githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ? Ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ? Ira rĩ, ira mũratungataga atĩa? Mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, mũratungataga atĩa? Rũciũ rĩ, mũbangĩte gũtungata atĩa? Nĩ mwĩrĩ kana nĩ roho? Nĩ mwĩrĩ kana nĩ roho? Mwathani arogocwo. Anga mwananyamario na maũndũ maingĩ ũũ o tũhũ, kũngĩgĩkorwo ti itherũ no tũhũ. Nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu rĩ, ekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mũiguaga ũhoro mũkawĩtĩkia. Nĩgetha andũ mahonio na nĩgetha andũ mohorwo rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia Ngai witũ no ahonanie. Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia Ngai witũ no atũigue. Ta rĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno magirĩtio gũkaga monthly prayers. Kũrĩ andũ aingĩ mũno makanĩtio. Na nĩ thĩna waku. We ũraigua nĩ kũnyiha. Ũraigua nĩ kũnyiha. As long as nĩ ndahingũra mũrango na Ngai oke, ndĩrabatara Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirabatara mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndirabatara Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ aingĩ mũno mangĩkanio gũka kĩgoco, tiwe ũroka kũgocwo. Nĩ Ngai ũrathiĩ kũgocwo. Kaĩ wĩ mũritu Mũgalatia ũyũ. Kaĩ wĩ mũritu. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ Agalatia aya aritu, kaĩ mwĩna haro ĩ. Ta thikĩrĩria raini ya kaigana. Ta reke tũcokere raini ya kana na ya gatano. Anga mwananyamario na maũndũ maingĩ ũũ o tũhũ, kũngĩgĩkorwo ti itherũ no tũhũ. Nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu rĩ, ekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mũiguaga ũhoro mũkawĩtĩkia. Ta thikĩrĩria ũigue. O ta ũrĩa Iburaimu etĩkirie Ngai, naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo atĩ aarĩ mũthingu, aarĩ ũthi tarĩ ũthingu enaguo, sorry, agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo. Nĩ gwĩtĩkia etĩkirie Ngai. Agĩĩtĩkia Ngai, na haha ũnyite, o ta ũrĩa Iburaimu etĩkirie Ngai, naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo. Wĩtĩkio na ũthingu nĩkĩ kĩnene? Ũguo nĩ gwĩtĩkia etĩkirie Ithe wa muoyo, agĩtuĩrwo te mũthingu. Na nĩkĩo maandĩko moigaga, ũngĩona wĩ mũndũ kũrĩ wĩ kĩndũ hatarĩ. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Nĩ gwĩtĩkia etĩkirie, agĩtuĩrwo te mũthingu. Ũnyite mũno that statement. Wĩtĩkio nĩ ũratũma irĩma ithame. Wĩtĩkio nĩ ũratũma mĩrimũ ĩthire. Wĩtĩkio nĩ ũratũma andũ mohorwo. Wĩtĩkio nĩ ũratũma wĩra wa Ngai ũrutĩke. Na rĩu ndigũthaitha mũndũ. Bwana asifiwe sana. He handũ hakinyire mũthamaki ũmwe wetagwo Jeroboamu wa Nebati. Agĩtwarĩrwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wa Ngai. Ndũmĩrĩri yakinyire mũndũ wa Ngai agĩtigwo agĩkua. Bwana asifiwe sana. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri nĩ yakinyire. No ithuĩ tondũ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa, nĩ ndũmĩrĩri ĩkinye na tũikare na tũkinyie ĩngĩ na ĩngĩ. Kũrĩ athamaki, kũrĩ anene, kũrĩ athĩnjĩri Ngai, kũrĩ andũ a mĩthemba yothe. Ithuĩ tũtigũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Ndũgũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Ndũmĩrĩri nĩ ũkũmĩkinyia. Mwathani arogocwo. Ũhoro nĩ ũkũũkinyia, uge Babuloni nĩ igũu. Rĩakorwo nĩ igũu, uge nĩ igũu. Tigai gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tigai gwĩtigĩra atĩ ndũkae kũmenwo. Andũ aingĩ nĩ kwenda mendete kwendwo. Ũngĩũyũ ũthekagĩrĩrwo na haha thutha rĩ, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ agũtoranĩrie. Babuloni nĩ igũu rĩgatuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Igongona ciothe nĩ ngarũrũku igatuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩkuo thoko irekĩrwo, nĩkuo magongona marĩa mekagĩrwo na gũkũ nja nenda mathiĩ marekĩrwo. Tondũ nĩ mwagĩte mũrũgamo mũrĩ ta arĩithi. Okorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩamũrĩrwo Ngai ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus ndĩkĩamũrĩire Ngai ũyũ. Na he kiripu ĩyo. Ti gĩkĩ kĩamũrĩrwo Ngai ũyũ. Gũtirĩ maruga mangĩ kana magongona mangĩ magekĩrwo igongona rĩrĩ. Na kũngĩgekĩrwo andũ manyitwo nĩ irumi tondũ mũtirĩ na kĩrathimo gĩakwa. Na angĩkorwo nĩ inyuĩ mũrathimanaga mũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaracenjia. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaragarũrũka. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtarokĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ithuĩ tũtitwaraga cimba kanitha-inĩ. Na gũtigatwarwo ndĩ muoyo, no ingĩgathenga mwende gũtukania nĩ hanyu. Mĩthingi nĩ ĩkamwĩraga ũrĩa guka ahandĩte gĩkĩ kĩgongona tiguo tũreka. Mĩthingi nĩ ĩkaragĩrĩria wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ kĩimba ngatonyia kanitha. Ona gĩakwa gĩtigatonyio kanitha. Gĩtwarwo irima-inĩ gĩgathikwo nĩ tigai na maũndũ maingĩ. Na gĩthikwo wega tondũ nĩ maandĩko. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu atĩ mũndũ angĩkua na age gũthikwo wega atariĩ ta kĩhuno. Ũguo nĩ wega gũthikwo wega. Wĩ mũrĩithi nĩ ũbatiĩ gũthikwo wega na ũitĩrĩrio maguta manungi wega. No ndũnerwo ũtwarwo kanitha. Jesu arutirwo mũtharaba-inĩ atwarĩtwo mungu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. No kũingĩria kĩimba kanitha, ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa nderire Ngai andeithie ndikanaingĩrie kĩimba kanitha kana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Nĩ kũrĩ magongona marĩa nderire Ngai maya ndikarutĩra kĩgongona-inĩ. Ũngĩkanjĩhokera kĩgongona, ndigakĩgarũra gĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Ndigakĩgarũra. Ndĩ mũthingu kana itarĩ mũthingu, ndĩ mwaganu kana itarĩ mwaganu, ndĩ mwega kana itarĩ mwega, itua rĩa Ngai nĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Itua rĩa Ngai nĩ rĩa Ngai. Wĩra wa Ngai nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Makanitha mothe nĩ magarũrũkĩte. Tondũ Babuloni nĩ igũu. Tondũ Babuloni rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Ĩka tiguo maandĩko maroiga. Nao aikari a Babuloni magaikara ta Galatia aritu. O ũrĩa mwerwo nĩ arĩithi mũgetĩkia. O ũrĩa mwerwo nĩ your pastor mũgetĩkia. Tiga gwĩtĩkia pastor ta Ngai. Ti Ngai. Tiga gwĩtĩkia archbishop ta Ngai. Niĩ ndirĩ Ngai. Ĩtĩkia kiugo gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gũthikĩrĩria. Ndiramwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa mahoya no hiũhĩte mũno teng'erete mũno nĩgetha Ngai akũhe discerning spirit atĩ ona mũndũ arũgama kĩng'ang'a-inĩ kũhunjia nja kĩharo akĩhoya ũkamenya ũcio nĩ roho ũrĩkũ ũrahoya. Mũrahenirio nĩ roho wa ũhonokio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ magĩtua nĩ ahonoku, mũraikĩrio ũhonokio kura. Nĩ inyuĩ mũkĩonete ũrĩa muonete, niĩ ndirarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nderire Ngai anjohere. Nĩ ndahoire mũhera mũnene mũno na ndaherire mũhera wa thĩ yothe, wa bũrũri wothe. Nĩ ingĩanĩrĩire na tondũ nĩ mũnabii mũcerere, Ngai ũndekere, tondũ harĩa ndarĩtie ndarĩtie nuthu, Ngai ũndekere. No nĩ ndoigĩte ici nĩ ngarĩ ikĩhumba rũa rwa ng'ondu. Tigai kuga muohorerwo Baranaba, no ndiagĩkĩririe hau. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ ka mũgwanja, nĩ ũndũ ũcio rĩ, menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu. Nĩ waigua, andũ arĩa metĩkagia Ngai na ma nĩo ciana cia Iburahĩmu. Ta rĩu ira Ngai araningĩire kĩama kĩnene mũno harĩ ũndũ ndĩretagĩrĩra. Na andũ acio, mũndũ ũcio ndĩramuona o haha mĩtambo nyama, we wahũthĩrwo nĩ Ngai gwĩka ũndũ mũna na mũna. Na reke ngwĩre, Ngai nĩ atũmanaga. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũndũmanagĩra, njĩtĩkĩtie Ngai ũnjiguaga, njĩtĩkĩtie Ngai njĩraga eheria mũrimũ ũyũ akeheria. He mũthuri ũmwe ũrandirikanirie, aranjĩra bishop, na nĩ mokĩte kũhoya tũirio kũu kanitha-inĩ, nĩ mokĩte me gakundi kanini tondũ nĩ amwe matuĩkĩte affected nĩ maĩ. Nĩ ndathire na ngĩra andũ na wĩtĩkio waku atĩ mbura ya gũtũnũha ndĩkura rĩngĩ, tondũ twĩrirwo mbura nĩ ya Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ngĩkĩũria mwathani ũyũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrenda gĩtĩe kĩrĩa kĩngĩ? Niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, mbura nĩ yaku, ũrenda nyinamĩrĩre mbura kana mbura ĩnyinamĩrĩre? Ndũgatũnine na maĩ maya. Ũndũ ũcio nĩ waritũhĩirie andũ aingĩ mũno. Ngai arotũruta kũhoya, Ngai arotũruta kwaragia nake. Ngai witũ ti kwĩgũmĩra na ti gũcindana. Wĩtĩkio wa Iburahĩmu watũmire atuo te mũthingu. Wĩtĩkio wa ithe witũ Iburahĩmu. Reke ngũcokerere kamũraini ka mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu, tondũ wĩtĩkio wake watũmire ataranĩrio na andũ arĩa athingu. No ndarĩ mũthingu nĩ ũndũ wa Hagari. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya haha ararutwo thingu-inĩ nĩkĩ. Ararutwo thingu-inĩ nĩ ũndũ wa Hagari. Na Sara nĩ acokire akĩhikia mũtumia ũngĩ. No Hagari Sara ndakuĩte. Aciarĩte nake kĩhĩĩ Sara arĩ o hau muoyo. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. No tondũ nĩ etĩkĩtie ithe wa muoyo, tondũ nĩ etĩkĩtie Ngai, agatuo te mũthingu. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũguo Babuloni ĩkĩgũa, ĩgũaga kahora kahora, ĩgũaga kahora kahora. Ta rĩu ta rekei ndĩmwĩre, ta rĩu ndĩna gacuĩrĩ nĩ ndĩkarekereirie hanini, nĩ mbeca itarĩ cia kwenjwo, ndona nĩ ngũthiĩ kwenjwo. Mwathani arogocwo. Gertrude Priscilla, mwathani agocwo. Aya, Wanjoya wakwa ndiũĩ kũrĩa nake athire, nĩ andete mũno, ngwĩciria Ngai witũ akũrathime Josephine Wanjoya. Ta rĩu ingĩthiĩ ndĩmumĩrĩre haha atĩ nyuma kwenjwo na kati yũkĩte ũguo, nyenjetwo mũhũkũ na ĩngĩ ũguo, na ngenjwo kipara haha. Ũguo na kati ũguo ĩka design itenjagwo kũrigwo atĩ ũyũ nĩ kwambia ambia kũgwa kana nĩ kũrũgama. Bishop wĩ maũndũ kwanja inyuĩ mũtingĩnjiga to mũtinjigaga ona mũngĩamba gũtheka gũthekera na hau thutha wa kĩrĩa wa mũrango. Na nĩ ndĩcenjia kaũndũ ta rĩu rũciũ no thiĩ ngenjwo Gertrude Priscilla ngĩhe mbeca cia kwenjwo mena God child thiĩ rũciũ nyenjwo haha gacuĩrĩ gatigwo njoke njũke na thuti na tai. Mwathani arogocwo. No mũkuona there is something wrong. Ũguo tiguo tũĩ bishop witũ. Ta rĩu message iria nyitĩte haha, bishop thiĩ wenjwo, thiĩ wenjwo. Na nĩ time manjagĩte ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Ingĩgĩthiĩ rĩu ngĩenjwo kanitha-inĩ rĩ, kana nyenjwo mũhũkũ rĩ, gũkũ ũguo ĩhinyio biũ, ndigwo njuĩrĩ haha. Ai nĩ ũkuona ũyũ mũthuri nĩ ambĩrĩria kũgwa. Babuloni nĩ yambĩrĩria kũgwa. Yambagĩrĩria kũgwa na thamaki arĩo. Babuloni yambĩrĩirie kũgwa na mũthamaki warĩo. Mwathani arogocwo. Rĩgĩtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Onawe ta rĩu reke hũthĩre andũ aya Ngai atĩ wone Waithera wa Njora nake aroka atĩ kanitha na kanyatha ka white atĩ nĩ babucha na gatumbo kat na rĩngĩ gũkũhũthĩre e mũirĩtu rĩ nĩ atũrĩtwo kamũkonyo haha ũguo agekĩrwo kabini kabini keho yũkani tũngĩamba gũtheka thĩ reke ĩikare ĩ thĩ ũthamaki wa Ngai ũikare ũrĩ ũthamaki wa Ngai kĩgongona kĩa Ngai gĩikare kĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai tuĩka marũa mega megũthomeka tiga gũtukana nĩ wambĩrĩria kuga ũhonokio ti wa ũrimũ nĩ Babuloni yambĩrĩria kũgwa ĩgũaga na rũrĩmĩ nĩguo ndĩrakwĩrire ĩgũaga na kiugo Ngai ũyũ arondeithia ndikanahĩtithie kamwe ga tũtũ niĩ ndikahĩtithia mũndũ Mwathani arogocwo. Babuloni ĩtuĩkĩte gĩtumĩro gĩa kĩ na inyuĩ Agalatia aya mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrĩkia na mwĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigua ũrĩa roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Na to mũtiĩrĩkaga nĩ kũrũra ta kĩgi mũtihutĩkaga nĩ ũrũrũ mũgambo wĩ rĩera-inĩ wakwenda kũwĩyoera wĩyoere wakwenda gwĩtahĩra ĩtahĩre wakwenda gwĩkuĩra ĩkuĩre no menya Babuloni yambagĩrĩria kũgwa na kiugo kĩmwe yambagĩrĩria kũgwa na ikinya rĩmwe. Mwathani arogocwo mũno. Na Babuloni ti njathĩki Babuloni ti njathĩki Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Babuloni ndĩathĩkagĩra mũgambo wa Ngai ndĩathĩkagĩra mũgambo wa mũndũ ona ũ tondũ Babuloni nĩ itũra rĩendaga gwĩtũria tondũ nĩ rĩũĩ nĩ itũgĩru. Ariũ na arĩ ithe witũ ũkĩrai. Tareke ngũthomere laini ya kanana tondũ ndĩrenda tũcoke na hau ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega o mbere. Makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Atĩ nĩ maandĩko ma Ngai mahunjĩirie Iburahĩmu o mbere. Ndiũĩ kana hau harĩ ũndũ wanyita. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kwao kwa Iburahĩmu, maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro mwega o mbere, makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ndiũĩ kana harĩ ũndũ wanyita ũhoro-inĩ ũcio tũraria, atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Iburahĩmu ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Mũndũ ũyũ nĩ atĩ ekĩte nĩ kũigua aiguĩte kiugo gĩkĩ twathoma haha, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Iburahĩmu akĩigua ũhoro na akĩwĩtĩkia atĩ ndũrĩrĩ nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ũguo nĩ kiugo kĩa Ngai aiguire. Ĩ nĩ tũranyita andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ tũkomire? Ta haha nĩ njũĩ ndionaga nja nyingĩ, ngoragwo ndĩ nyingĩ. Haleluya. Nĩ ngũgũcokerera raini ya kanana. Haya. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, ugai ameni. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega o mbere. Makiuga atĩa? Makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũgĩtũma Iburahĩmu oneke ta mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia na kũwĩtĩkĩra, akĩhunjĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na agĩtĩkia tondũ arĩ ithe wa wĩtĩkio. Akĩrwo ndũrĩrĩ ciothe nĩ irĩrathimagwo nĩ tondũ waku. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ tondũ waku. Reke tũthome kamũraini ga 9 na ga 10 ũnyitithanie. Nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Iburahĩmu. Haleluya. Ũcio warĩ mwĩtĩkia. Ugai ameni hau. Amu rĩ, andũ arĩa othe marũmagia maũndũ marĩa maathane nĩ watho maikaraga na kĩrumi, nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ, nĩ mũndũ o wothe ũtarĩrũmagia maũndũ mothe marĩa maandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage. Bwana asifiwe sana. Ũkwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Ũkwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithie. Ngwenda tũkinye verse 14. Na rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũmenyeku wega, ĩyo nĩ verse 11, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arũmagia watho. Nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu agatũũrio muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Haya, verse 12. Naguo watho nduumanĩte na wĩtĩkio. No rĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrũmagia maũndũ ma watho nĩagatũũrio muoyo nĩmo. Kristo nĩatũkũũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho, nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ, nĩgetha nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, mũndũ ũrĩa ũcuurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ mũrume, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa Iburahĩmu arathimirwo nakĩo gĩkinyĩrĩre andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia twamũkĩre roho ũrĩa wĩranĩirwo. Twambe tũkinyie hau, tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ. Mwanyita atĩ andũ a Ngai? Ndacoka kũrĩ inyuĩ. Nĩ mũraigua? Agalatia, mũrĩ oho? Mwĩ roho-inĩ? Mũrĩ wĩtĩkio-inĩ wa Ngai? Babuloni rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Na nĩndĩrakwĩrire ndũgakorwo na ihenya raini-inĩ ĩyo, ũreke ngũhe reference ciothe iria roho wa Ngai andeithĩtie. Tondũ ona tini ndĩtongoragia nĩ roho mũtheru. Na ndĩrakwĩra nĩ ũhoro ũkũrara kando, tondũ ũkũiguĩka tarĩ ũhoro mũbange. Na nĩngwĩraga ũguo maingĩ. Nĩ kũrĩ mabuku ũngĩthoma ũiguĩke tarĩ ndemano wĩnacio. Na nangĩkorwo nĩcio nĩ njega ũngĩrarakwo mũndũ ehagĩra mbere ya icembe, tondũ ĩgirie andũ marĩme. Tokona mũgũnda ũrĩa ũrarĩma nĩ wa gũkombora ti waku. Thiĩ ũgũre waku na wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũndũrũme ndarutagĩra mbara kwene. Na mũndũ mwega ndarutagĩra mbara kwene. Thiĩ wambie mũciĩ waku. Mbara igũkorage gwaku. Ta rĩu ithuĩ to tũrĩ athuri, mbara itũkoraga gũkũ. Mbara ĩgũkoraga o gwaku. No ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kwene. Ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kĩgongona-inĩ kĩene. Ndũngĩthiĩ kũrutĩra mbara Babuloni kwene. Bwana asifiwe sana. Gwaku gwaku nokuo mbara igũkoraga. Kana nokuo umaga ũgathiĩ ũgatwara mbara kũndũ kũngĩ. Tondũ wĩ wa mbara. Na andũ a mbara matirigaga. Tiga kũreka itũra rĩgwe nĩ tondũ wa mbara. Na kuga niĩ ndingĩhotwo, wahotirwo tene. Tondũ kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti gwaku. Kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti kwanyu. Ndũngĩruta mbara ũrĩ nyũmba yene ũrĩ bũrũri wa ũgeni, tondũ rĩngĩ ndũĩ ũngĩũrĩra kũ. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja nĩ mũgwĩtĩkania nani, nĩ mwĩtigĩrĩte kuna watho. Ũrĩa mũrũmagĩrĩra watho na kũu, mũkaga Kenya mũkamaka. Mũgakora gũkũ nginya kũrũgama tawa. Nĩ ũkuona na kanjo mzee hau mũnengere 50 na ũhoro ũcio ũthire. Kũrĩa warũgama tawa nĩ kwandĩkĩrwo na ũgatũmĩrwo mbirũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ bũrũri wene nĩ ũrĩ watho. Na ũngiuna watho wa bũrũri wene nĩ kũdipotwo kũdipotwo. Ũngiuna watho uge ndũkũrĩha igoti bũrũri wene kana ndũkũ file return icio, haiya ũgwĩkora igoti-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ wĩ bũrũri wene. Bũrũri wene ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana gwaku, na ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana kwanyu. Ta rĩu andũ arĩa maheaga andũ ũikaro, ndũngĩtuĩka atĩ ngũhe ũikaro ũcoke gwakwa ũtuĩke atĩ ũroka hau kũruta thogithi ũkaigagĩrĩra metha-inĩ ũguo na nĩ ũikaro ngũhete na kĩnyatha gĩtune kĩandĩkĩtwo haha ũguo Kenya hakuna matata. Nĩngũkũingata. Twĩna kĩnyatha na kaberiti ka mang'ere na nĩ ũikaro ngũhete. Ngore ũikarĩire hau ũguo na kĩnyatha haha na ga-t-shirt hau kandĩkĩtwo Arsenal. We utaenda kwenu. Wĩ kwene gĩa mĩtugo. Wĩ kwene no nginya ũikare na heshima. No wĩ gwaku rĩ, ona ũngĩenda gũikara ndĩthĩ ndĩthĩ nũ ũgũkũria. Wĩ gwaku. No wĩ kwene buata watho. Na waga kũbuata watho nĩ ũkũingatwo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya ũthamaki ndĩngĩaga watho. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ arĩa mamĩũĩ nĩ aingĩ, ona arĩa maramĩkararia nĩ aingĩ. Babuloni rĩambagĩrĩria kũgwa kahora kahora. Rĩtuagwo gĩtumbĩro kĩa ndaimono nĩ andũ. Ira tũrahutirie hanini ũhoro wa ngoma thũku. Na nĩ ngorire comment nyingĩ, nĩ ngenaga rĩrĩa mũra comment na ngakena rĩrĩa mũrahoera ngoro ĩno ya gĩthiri ũyũ wa Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Na niĩ nyendaga thayũ, nyendaga gĩkeno, nyendaga wendani. Na wĩra ũyũ ũtige gũthinĩkanio. Tiga gũthinĩkania ngoro ici tũreheirwo haha nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Njĩrĩgĩte gũikaria andũ thĩ ngĩmera tũtirĩ audience erĩ, twĩ audience ũmwe. Na ndahũthĩrire nĩ mũndĩritũ ngĩra andũ tũhũthagĩra audience ũmwe, ũguo ndagekwo ũru, tondũ harĩ ũndũ ndonete. Nĩma ndahũthĩrire nĩ mũndĩritũ ngĩmwĩra tũhũthagĩra audience ũmwe na ngũhũthĩra nĩ mũndĩritũ. Rĩrĩa mwambĩrĩria kana rĩrĩa mweka ũndũ wa gũthinĩkania ngoro ici, agĩũka harĩ niĩ gũka mũtukanĩre, agĩthiĩ harĩ ũcio ũngĩ agĩthiĩ mũtukanĩre, na nĩ audience ũmwe. Ũguo kanitha wa Ngai nĩ ũmwe. Kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ngwatanĩro. Kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ũrũmwe. Kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ wendo. Tiga kwenda gũthondeka atĩ we nĩwe ũkwendwo nĩ mũndĩritũ gũkĩra arĩa angĩ. Tiga kwenda gũthondeka atĩ we nĩwe ũkwendwo nĩ Gertrude Priscilla gũkĩra arĩa angĩ. Aya nĩ andũ agima. Nĩ makũranĩte wega na magakũrana ũru. Haha hatirĩ mwana wa kĩroho. Ndũgecirie nĩ ũkũmislead andũ a Ngai. Ndũngĩhota. Ndũgecirie nĩ ũkũgũithia Babuloni gĩthire. Ndũngĩmĩgũithia. Nĩ njaragia, nĩ ndaraga andũ akwa. Mũririkane tũhũthagĩra audience ũmwe, tondũ woro-inĩ yaku nĩ ndĩra expect kuona Gertrude Priscilla, woro-inĩ yakwa nĩ ndĩramwenda, nĩ ndĩrenda nĩ mũndĩritũ, ndahũthĩrire nĩ mũndĩritũ, nĩ ndĩramwenda woro-inĩ yakwa. Ũguo kanitha wa Ngai nĩ ũyũ. Na nĩgetha kanitha ũyũ ndũkagwe rĩ, ũrabatara wendo. Nĩgetha kanitha ũyũ ndũkagwe rĩ, ũrabatara ngwatanĩro. Nĩgetha kanitha ũyũ ndũgatuĩke ta Babuloni rĩ, ũrabatara kwĩnyihia, ti kwĩgũthĩra andũ gĩthũri. Ũyũ wegũthĩra gĩthũri aroka harĩ niĩ ngenyihia, kana agoka kũrĩ niĩ ngamwĩgũthĩra gĩthũri, nawe ũkamwĩnyihĩria, karigĩka gũthiaga atĩa. Babuloni ĩ mũtego-inĩ. Na niĩ ndikũgwĩra mwena waku, na ndĩkagwĩre mwena waku. Kanitha wa Ngai wĩ mũtego-inĩ. Kanitha wa Ngai wĩ cira-inĩ mũritũ, nĩguo ndĩrenda kuga. Na ngũrire heanaga example na kĩgongona gĩa Theophilus. Ndiendaga kũheana example na kanitha ingĩ. Ndikae gũthitangĩrwo piracy. Kana ĩtagwo pirating, kana ĩtagwo ndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kuorire tene. Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũhe ũũgĩ, na Ngai witũ aromũhe ũmenyo, na aromũhe ũtaũku. Mũnyitĩrĩre kanitha wa Ngai, mũnyitĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Kanitha nĩwe. Ndũkagũithie Babuloni, mwĩrĩ ũcio waku tareke tũũtue Babuloni. Ndũkae kũrekwo gũithio nĩ ndamathia, ndũkae kũrekwo gũithio nĩ ndaimono, ndũkae kũrekwo gũithio nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩa kũrutĩrwo magongona ma Ngai, ti ma gwĩkĩrwo, ti gĩa gwĩkĩrwo maũndũ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Na tondũ nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩrĩ watho, na andũ arĩa mamĩũĩ no aingĩ, na mĩkararia nendi ngũĩ no aingĩ, ũigue na ũnyite. Rekei wĩra wa Ngai ũtuĩke wĩra wa Ngai. Rekei nyũmba ya Ngai ĩtuĩke nyũmba ya Ngai. Rekei ũtheru wa Ngai ũtuĩke ũtheru wa Ngai. Ta Tareke thĩ ikare ũrĩa ĩtariĩ na kĩgongona kĩa Ngai gĩikare ũrĩa gĩtariĩ. Jesu witũ ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Beliali ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na mũrũ wa Ngai kana na mũrũ wa mũndũ. Menyerera ndukae kũgũithia Babuloni. Menyerera ndukae kũhaka Babuloni gĩko ĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ mbugũku ũguo, nĩ igũu, nĩ igũu. Na akaridai nĩ macũthagĩrĩria makamenya na makoria, ya nĩ maramenya kĩrĩa mareka. Akaridai mambaga kũmaka makariu atĩ moiga atĩa, hĩ aya kamatoĩ maũndũ maya nĩ ma gwitũ. Bwana asifiwe sana. Mĩario ĩno ĩkĩrĩ ya gwitũ, ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kanitha, ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kĩgongona. Na ithuĩ tũmaona na mũtungatĩri arumanĩire kĩgongona-inĩ andũ mamakaga, hey, irumi akĩrĩ cia gwitũ kĩrabu. Irumi na nĩ cia gwitũ irabu-inĩ ma hi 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 hi. Makamaka, karidei mambaga kũmaka. Mambaga kũmakia karidei. We wĩ mũmakia wa karidei. He, atĩ kĩ? Maya kĩrĩ maũndũ ma gwitũ, ma nja ya itũũra. Wamarehe Babuloni nĩ yatuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ Awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtwa ndaririu. Tũrĩ ũrirukaga nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ Awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩno theru. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ Awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Andũ a Ngai mũrĩ oho, tondũ nĩ mwakira mũno, rĩu naniĩ tondũ nĩ mwakira naniĩ mũreke ngire, tũgĩkira nĩ ũguo tũrorane. Hallelujah. Gwakinya hĩndĩ ya kwĩrana twĩrane. Teka atĩrĩrĩ, na ndũkaigue wĩna thĩna, ũrĩkĩrĩrie kũguũrĩria, I mean Agalatia 3. Na wona warĩkĩrĩria Galatia 3 rĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũgĩa naguo, kũrĩ na revelation ũkũgĩa nayo, na kũrĩ na wĩtĩkio ũkũgĩa naguo, na kũrĩ na ũmenyo ũkũgĩa naguo. Na nĩ gũtuĩka gũgũtuĩka atĩrĩrĩ, ti watho nĩ kũigua waiguire ũhoro ũkĩwĩtĩkia. Ũguo ti gwathwo wathirwo ũrĩa ũgwĩka, nĩ ũhoro ũyũ waiguire ũkĩũtaũkwo ũkĩwĩtĩkia, nawe ũkĩwĩgwatĩra. Na wona wetĩkia ũkĩambĩrĩria kwĩgwatĩra wĩtĩkio ũcio na gwĩka maũndũ na wĩtĩkio. Githĩ ndwakĩigua na wataũkwo? Iburahĩmu nĩ gwĩtĩkia etĩkirie agĩtuo ta mũthingu. Naguo wĩtĩkio ũcio ũkĩĩrĩrwo ciĩranĩro agĩtuo ithe wa ũthingu. Na gwĩtuĩka ndũrĩrĩ ciothe irĩrathimagwo nĩ ũndũ wake. Na ikĩigua rĩngĩ tũkĩhoya tũkoiga Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaka. Ta rĩu ũmũthĩ he mũthuri hoeire thibitarĩ. Njĩtire Ngai wa Iburahĩmu kũringana na thĩna ũrĩa ndarĩirie maita ta 7. Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Iburahĩmu, ithe wa wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Andũ mena ruo na mena mathĩna. Rekei tũtige kuma muoroto-inĩ ũrĩa twĩtĩirwo. Akorwo twĩtĩirwo tũnyitĩrĩre ngoro ici igĩe na thayũ, tũcinyitĩrĩre igĩe na thayũ, no ti gũcithinĩkania kana tũhana ta tũracitharana. Ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩwe mũtongu mũno ne mwena wakwa, ũyũ no ni nini baya. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai wakwa. Ũtugi wothe mwega umaga kũrĩ Ngai wakwa. Ũheani wa indo nĩ Ngai wathanaga. Inyuĩ nĩ Ngai ũmũtũmaga nginya kũrĩ niĩ, na mũtũmagwo ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ũtũmagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo nĩ kũigua waigua ũhoro na wawĩtĩkia ti watho-rĩ, ndũkĩoe kĩbarĩ gĩaku wĩtware? Angĩkorwo nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkia-rĩ, oya kĩbarĩ wĩtware. Haleluya! Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. We Ngai wa Iburahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Werĩire Iburahimu na ũkĩĩrĩra Jakubu. Isaka nĩ kuuga woigire nĩ harĩ we mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩĩtanagio na thuuna ya nyũmba ya Daudi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, na niĩ ti niĩ njokanĩrĩirie andũ aya, nĩwe ũmacokanagĩrĩria. Andũ arĩa mokaga kĩgongona-inĩ njatha-inĩ, arĩ monthly prayers, nĩwe ũmetaga, ti gwathwo mathagwo, nĩ gwĩtwo metagwo nĩ wĩtĩkio wao. Andũ arĩa mokaga every Sunday kĩgongona-inĩ, nĩwe ũmatũmaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Wĩ Ngai mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wa igũrũ, thamaka wĩra-inĩ waku. Babuloni nĩ igũu, na rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ ndarega kĩgongona gĩa Theophilus gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ ndarega kĩgongona gĩkĩ kũrutĩrwo magongona matagĩrĩire na matarakũgocithia, magongona ma Akalidei na magongona ma ndũrĩrĩ. Nĩ ndarega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgambo ũyũ no ũcindanwo naguo gũkũ thĩ, no igũrũ ndũngĩcindanwo naguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Jehova, ohora kĩrĩndĩ gĩaku kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũndini, kĩrĩa kĩohetwo nĩ igongona. Jehova, magongona mothe mangĩkorwo manarutĩrwo andũ arĩa wananengera, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, matakũgocithagia, makuoha andũ meciria, nĩ ndeganĩte namo. Igongona nĩ itheru rĩa thakame ya Gatũrũme. Igongona nĩ itheru rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ĩno Babuloni ndĩkũgũa. Thĩ yothe, ĩno Babuloni ya Theophilus ndĩgũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndamathia. Nĩ ndarega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Nĩ nduĩte matua gũkwambararia mũno Ngai, na gũkũnenehia mũno. Nĩ ũĩ ũhũthũ wakwa, nĩ ũĩ wonje wakwa, no niĩ njũĩ wĩ Ngai, tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Nĩwe wangũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩte na ũthure na ũnyamũre. Nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnengere andũ aya. Thĩ ĩno yothe Babuloni nĩ ĩgwĩte, itũũra itũũgĩru nĩ igũu, makanitha marĩa matũũgĩru nĩ magũu. No Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndũkareke Babuloni itũ ĩgwe, na nĩyo Theophilus. Ndũkareke ĩthire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, ndũkareke wĩra ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ ndarega. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte na nĩwe ũmetĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa matungataga na mbeca ciao. Jehova maririkane. Maririkane Ngai. Nĩ kũrĩ magarũrĩtwo meciria, nĩ kũrĩ magarũrĩtwo ngoro. No we irathimo ciaku ndũgarũrĩte. Irathimo, mbeca cia mũndũ no igarũrwo citwarwo harĩa irendwo, no kĩrathimo gĩaku ndũgarũraga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, tondũ ithuĩ tũtirĩ a kũgarũrwo meciria. Ithuĩ tũtirĩ a gũcenjio ngoro, ithuĩ tũrĩ a kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtĩkia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega igũrũ rĩetĩkĩria. Rũciũ rũcinĩ nĩ tũkanyitanĩra. Ngai ũyũ anjĩtĩkĩrie na ahe ihinda nĩ ngokĩra kĩroko. Na Ngai ũhotithie gũkĩra kĩroko na ũhotithie andũ aya gũkĩra kĩroko tũigue kiugo gĩaku. Wandũma kũrĩ o nĩ ngũthiĩ. Wanjĩtĩkĩria gũikarĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku no ngũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Njarie mũgambo waku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na nĩ mũngenagia na mwĩ gĩkeno gĩakwa. Mwĩ gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Mwĩ gĩkeno gĩakwa andũ a Ngai. Na nĩ mũrĩ handũ ngoro-inĩ yakwa na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Na ndiramwĩra nĩ ndĩmũhoyagĩra ndĩmũkenie. Niĩ ndihenanagia. Ndoiga nĩ ndĩmũhoyagĩra nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ngai amũtũrie na Ngai amũige wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya rũma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo. Ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Yeye ni baba yangu. Yeye ni baba. Tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Indaramamashikaramakuyantoromomosia ribashikaramakuyanteramomosia rabi tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Tero ũcio mũriganĩtie Ramasese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah.